Kile gituma rege ifacane niki kiugo gitagwo approach. By the way, approach is everything. Yes. Ora approach maundu is everything by the way. Ginya ginya na mucie ginya kundu guothe ginya ta guku wira-ini uria tura approach na by the way it's everything. Tondu ni hega mundu impression ya hihi uria egugwikira uguo rakienda kuringana uria wa mu approach thindo kuona na kaingi na tarwe mundu anjirite by the way akinjira hindi imwe tene muno akinjira kire gituma wone ringi atumia ringi makiaga gutuhikira kana athuri nao makiaga gutuhikia kana kumahikia na kire gituma ringi ukonaga tumaundu tari tuge okoro ni ta muikarire mundu ndari athie gukuraciria muikarire mundu ndari akuhe hiki muikarire mundu ndari athie kwanyu ndio gwitu mundu tuikara nginya miaka 7 gatari gathie kwa mutumia ona kumenya wahanda ithe tiko ko ndagire tiguo gatari genda guthie kumenya kuria umite na gathie mathiko-ini ri gatithiaga haria mbere gathiaga tandu aya metagwo kiria aya ageni mokite ona gweta no ate andu ona ikona itha wa mutumia kana ni brother yake ukikara araiu gweta no nginya ihinda ria mbica ndagiumira sometimes it's because of approach. No approach is everything by the way. Tondu tariu especially ukirora tariu atumia aria ringi ukoraga ati mundu ucio na kwa gutithietwo either kwa handu ithigi kana gukiracia ito maundu twa muthemba ucio kaingi na kaingi uroraga ukona ringi ni approach. Tondu ya approach ungi approach muthemba nake ona atari kindu hihinyanirie biu atigire ni hihinyania biu nigetha atigire ni akatia ni athie approach ra mu approach nayo no ndungituika katata waima na kou na njikarite hau na we ni hindu waima na kou ni hindu uma kuruta gicoro kogo wina ngamvuti na maima ng'ombe ukirio namo ugacoka ukanjikarite hau njogo ukahurithia giciko kirio kuruta na kio gicoro karingithio guo na mutumia ukenyitha 6 ukanjuria waingira gwito ndugathie Agoi muma mwatina mukiruta thumu nyere yani macoka indare mumira munogete piu na muthendo umiraga mbere ni oi agatia mucumia nigetha batage na iciko na hurubaru acike hau thiini ugoko kahurithia magambuti na magambuti ugoko kanyitithia na ni wakora njikarite hau na tuma nawe kana mugicuka matatu ni gucuka muracuka matatu mwacuka matatu haria base na no amenya ringi ni ithaa ria thaa 2 cia utuku murenda kuharuruka ile tiguo na mundu atinda mawira-ini akihanguka muthenya muima ona no ko mwatinda nake kuria ngiria kuria ngurogoni kana kuria kungi andu matindaga nikuo mwatinda mwaigwo ni matatu hau na zigi ya muiga hau ucuka ona uguo mukiharuruka ri we urakira geciria atiri urakira hakiri ciaku irakwira ri to muraikuru kana haria kianda ri na no regwete he mundu raguthirwo hau thaa 2 cia utuku ri ria kianda dora ri ugakira ukiuria kuhana atia na kendo niguo arakira kuigua ikuria agikwira atiriri na ririkane umuthe ndona tatu athukuma ukeiga indo wega tondu satani ni urakimenya kuria turathie kame ndena kindu ta ngiri nyoguo igwao hakiri ciaku irakuria na uthie ugure kanyama kanuthu muthie mukaruge kana uthie ukarugirwo kanyama kau kanuthu ukarugirwo kana kanyama na kanuthu kana he mundu ungi muguthe hau mbere ugakira ukona na ndwe ndukenda mutumia uguthwo mutumia akionaga ni kama uguthwo wi wika riwe agiri ciaku cie kou na kenende arakuririkania ati ni ona ni uthukumire na ndio we mathire maria ringi wi namo ni maingi taki koguo na ni munyaka wa umuthenya wa umuthi ati kanyamu koneka anyita sometimes is approach by the way kwi maundu manene muno ungituika ati ni ukuhingirio nginya ona arume kwi maundu maingi muno atumia mangituhingiria it's all about approach uri approach mundu ucio na he handu njirigite guthoma by the way hari hega muno thiini wa kirikani ona nguhethaga na ndinona ta ndahona handu hakoragwo haragi uhoro wa mutumia wetagwo riri wetagwo Hadasa mutumia wetagwo Esther mutumia ucio ri ndoreka ni nguhona by the way nguikia ritho guo jikie tu hanini tu ndoreka ni nguhona mutumia ucio ri wa mundu wetagwo Muridekai wanyita na mutumia ucio niwe waheirwo kanya hindi thutha wa mutumia wetagwo Vasiti eherio gitiini tondu wa mwitio mweagurio mwendo
ithe ndukuona akeherio muthamaki akimucura gite-ini akihikia kairetu gaka getagwo Esther wanyita na arikia ukahikia gaituika kega muno no menye mutumia ucio by the way ari mutumia wa muthamaki na koguo ari metagwo atia atumia athamaki metagwo king na queen ya athamaki ndio athamaki arume metagwo queen athamaki metagwo king atumia ndio metagwo queen very good ule na he kaundu endaga no anyita he kaundu mutumia ucio endaga na approach yake ri approach peke yake kata approach by the way approach is everything approach is everything na yugaga atiriri ugithoma I think ni ha Esther 5 kana 5 yugaga atiriri tathikiriria nigetha umenye approach is everything yugaga atiriri Esther 5 o hau by the way kwambiriria na gwikinya atiri ati muthenya wa 3 Esther akihumba nguo ciake iria ciehumbagwo ni athamaki atumia koguo ndokire na baika ndokire na mangere ndokire na bikini ehumbire wega nguo iria ciehumbagwo ni atumia athamaki ciehumbagwo ni athamaki atumia akirugama handu nja haria hari thiini muno no aigua akirugama handu nja haria hari thiini muno koguo ni handu tu niwe tu haria arugama ri arugama handu he thiini koguo it's not just everyone uramuona wanyita akirugama handu nja haria hari thiini muno kou nyumba-ini ya muthamaki o haria hangethanire na nyumba iyo ya muthamaki hangethanire na nyumba ya muthamaki koguo muthamaki ni arakumuona wanyita nake muthamaki agikorwo aikarire gite giake kia unene o nyumba-ini ya muthamaki angetheire itonyero riayo na gwikinya atiri ati muthamaki ona Esther mutumia wake arungie hau nja agitikirika niwe na thina ukoragwo ati andu aingi rona atumia itu na tuikarite nao miaka 8 miaka 10 miaka 20 no arugama mbere yaku akarega gwitikirika niwe no approach ni ule kan yule oka present yes ule handuoke humbite wega ule urarora ukamurora uguo nginya ukarigwo kana waku tondu riu njwire yake ndurite nuthu the foreign soldiers you can see they are down completely dead foreign heroes completely and then gwere kirite na arenda ruracio akarega gwitikirika ndiwe ya promotion ya thirira jana geto kama kaboko na guko thutha na guko mbere kina bize akaboko ngio karaki na rendo ndo serious agwikana go kai neke ndikishindoreka kwari uhoro wa guthie kwao kata reke nguhi uhoro ngiri uhoro wa gwitikirika nginya hindi ri oreti na gutiri tathikiriria kwanja aigua agitikirika niwe aike mwambaririria ruthanju rwake rwa unene rwa thahabu ruria anyitete na guoko tondu ucio Esther agithengerera hakuhi akihutia ruthanju ru muthia-ini waruo nake muthamaki agikemuria atiri Esther muthamaki umutumia uvatairio niki onaguo undu uria ukwenda kuhoya ni uriku undu uria ukuga wikwo ri ona agikorwo ukuga uheo nuthu ya mabururi maria njathaga ri tithero ni ugwikwo ta imagine yes no uria present jinya ohorite muthamaki ona ndamuriti urenda atia no uria amuona amwira uria wothe we ukwenda yes it's done yes we undu ungi approach muthuri waku Saturday no engi etane muthie kwao mavio agia no akahanda ithigi na he undu ungi uko approach muthuri ucio arege kurara muci ucio na ni auga Saturday ndikarara ni karigani ndaramirie ngogo ni cia gwito dikara nini approach gogo ni miaka 14 wale ke nini yonaleta hapa ni mwadone aka gani bure approach na hale doge mukora akwere maithe ke hore na my father na my mother ndimureza muthuri umwe tukamba guthie tu muthenyo wa Saturday no roka urathimo kwanyu muci o approach muthuri uguo woigwa kwera ri hatiri undu ungi nyina wa maitha eno ngari ri ngwendia kabanya bethie maguru kitirimo giki kia mwako watigara but I'm going to sell it so that
nguhingiria uguo renda twambe tuthie riu ne matukagire kirathimo kuri aciari nguhingiria uguo renda riu ri mahitia ma atumia ingi nginya mwathie kuria mwathie na athuri ndio na ndira maturanira hau o haria mwathie kurugamana ukaigua mundu ucio ndaretikirika niwe ndokiana na gospel ndagika 5 aja mukiono mwira mwenake mutangikiaria ora mutangikiaria yes taru ukenda kaundu ka bata nani kaundu kega present yourself in a better way yes ka presentation ikeho mundu ucio kwambiriria yani onake ni kuona by the way hekindu atete hekindu atete no ti urugamage hau na ndarakuona akuoni yes hageto kando ngene waratwarana nao maitho arakuona ona maitho make ona mundu ungi wetekirika ni kwa bata na approach especially when it comes to serious matters yes reke tugie na presentation njega ya uri represent kinya he mutumia waku uri represent he muthuri waku uri represent wira-ini uri represent ko you are bae uri represent ko you are boyfriend kana girlfriend when it comes to serious matters no even more the issue was a very serious issue ngetha amu approach githemba kiu na agitekereka agikoro iyo ai nuthu ya aria twe nao kurugama tu mbere yaku umenya hena thina is a problem tole raigua ngoro ni ramura ni ramenya hena inegene riukite yes kana gutetio ro ina kata yes itigarite ndagika